Rĩrĩa athiĩte na mbere na mĩario ya gũcokanĩrĩria kĩrĩma, ũmũthĩ agĩtwara thikũ yake ya 42 kaunti-inĩ ya Meru. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩu erekeirie mĩguĩ yake kũrĩ president wa kana wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta, ũrĩa aragweta kwĩtithia gĩtaro kĩa gatagatĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Akĩarĩria kanitha-inĩ wa St. Teresa Regiment ya gatagatĩ, Gachagua erĩte Uhuru nĩ ahĩtirie hanene nĩ kũreka mũnini wake hĩndĩ ĩyo William Ruto gũthamaka na gwĩtĩkĩrĩka gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ, akĩmenyaga ti mũtongoria wa kwĩhokwo. President Uhuru Kenyatta, my brother, you made a mistake of allowing this character to come and cheat us here for 9 years. Ukamwachia nafasi, akadanganya sisi yote mpaka mimi na hao maaskofu. Na ona gũtuĩka nĩ amũtũgĩrĩtie nĩ kũgeria kũrutĩra gĩtaro gĩkĩ mũkana wa gwĩtĩkia Ruto matukũ-inĩ make ma mũthia-inĩ wathani-inĩ, Gachagua ehĩtĩte ndarĩtĩkĩra Ruto kwĩhanda kĩrĩma-inĩ rĩngĩ, makĩria rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano kĩnene. I am not going to allow William Ruto to come and confuse the mountain people again. And I have made a decision. When he comes to Meru, the following day ninarudi. Akienda Embu ninamfuata. Akienda Nyeri ninamfuata. Gachagua na thiriti yake arĩa matabanĩtie mĩcemanio ya mũingĩ thutha wa mitheo, oho nĩ marũkĩte minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Geoffrey Ruku, ũrĩa maramenereria nĩ gũtindĩka ndereti ya kĩrĩma kwahũkana gatagatĩ ka irathĩro na ithũĩro. Mũmeru, Mũembu, Mũgĩkũyũ tũnyitana ta thimiti, tondũ matũngĩgayũkana mũndũ nĩ agũcoka na angĩcoka mane twathira. Ndamũthaitha ndamũtandũkĩra nguo andũ a nyũmba itũ, mũtikanetikĩre tugayanio ni mũndũ ũyũ. Tunataka kukuambia wewe Roko, sisi Mount Kenya tuko kitu moja na hatuwezi gawanyika, na tuko nyuma ya chama cha DCP. Iko wengine walikuwa nasema iko wa Meru, iko wa Kikuyu. Sisi wote ni moja, si ndio? Sisi wote ni watu ya mlima. Na harĩ ciĩgiĩ rĩtana rĩake kũrĩigithia na agendi gũikara kũraya na Kenya, Gachagua hinyĩrĩirie ndarenyenya mũrũgamo-inĩ ũcio, kũrĩa athiĩte na mbere kũgweta minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen gũkorwo arĩ o thũ nene ya ũgitĩri wa bũrũri. Maya nĩ gũkũ Gachagua akĩharĩria ituĩkania rĩa thikũ igĩrĩ rĩa kaunti ya Meru, itemi-inĩ rĩa gũtigĩra gĩtaro kĩa gatagatĩ nĩ kĩraria na mwario ũmwe mbere ya gĩthurano kĩnene. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthongo kaunti-inĩ ya Meru, njĩta Kamau wa Mwangi.